Igira YouTube yake. Hari hana kanyamu gatune karikito subscribe. Mondora. Hengengere guka hihinya. Ekwiraga waikia kaundu ukaguneka otoguo wenjirorera. Na wona weko Ngai ni agukurathima. Riega. Niĩ naniĩ reke ndehe cai. No cai wakwa nĩ mũingĩ ma. Ndũngĩthira ũmũthĩ. Niĩ ona tũrenda gũthoma na cai ũcio waku. Rĩu niĩ rĩu reke nyambie gũkũ kwa Nyota. Rudishi wa Nyota. Gũkũ kwa kĩrĩa Mambatha. Ndathiĩte kwa Ezekiel. Kwa Rudisha Nyota. Irire irimbiwa. Okay. Ĩni, kũu rĩu tikwa ndathiĩte. Niĩ ngwĩka ũguo ĩ. Niĩ ngona rĩu rĩ, he kabratha gakwa kanyuaga mũno. Kabratha kau kakwa karĩ kega. Na ngona tũkorogoco twa family ũguo. Tũmaũndũ tũingĩ. Rĩu ngĩkĩigua mũthuri ũyũ woka na power ũguo rĩ. Ndũkĩreke tũthiĩ tũgakĩmuone. Niĩ rĩ ngĩkiuma haha njikaraga Jeremani by the way. Ngĩoya ndege kwarĩ 2021 ngĩikũrũka. Ngĩthiĩ ngĩoya kabratha gakwa, ngĩoya bratha yakwa ũngĩ mũkũrũ na niĩ ngĩrĩha ndege. O ithuĩ acio kũu Mombatha. Wambie kwa ũcio mzee wa Nyota, rĩu niĩ tũgĩthiĩ twathire kũu gwĩtagwo Mtwapa. Tondũ kũu akoragwo gwĩtagwo Mavueni. Yes, nĩndĩrakũriganagĩrwo nĩ kĩrĩa kĩu. Rĩu rĩ tũkĩoya hoteli Mtwapa nĩgetha tũgĩkuhĩrĩrie Mavueni. Tũgĩthiĩ tũgĩkĩrwo thikũ cia kũrĩa ĩno ĩrĩagwo sakramenti ĩyo. Holy Communion. Niweyo tũkĩkĩigua mũthenya ũcio wa Holy Communion ũguo tũgĩgĩthiĩ. Rĩu rĩ twathiĩ tũkĩkĩũrĩrĩria ngari cia Mavueni na Nissan ũguo igĩgĩtũkinyia hau tũkĩoywo rĩu nĩ tukutuku. Ona nĩwe ũhete andũ acio wĩra acio hau kĩrĩa. Wauga ũrathiĩ kwa Ezekiel ũkaumĩrio hau tukutuku ciũrĩte hau igagĩgũtwara. Tũgĩthiĩ mũthenya ũcio wa Holy Communion. Ngĩra rĩu mũthenya ũcio rĩ nĩ twakĩnyuire Holy Communion ĩyo no tũtiakinyĩrĩirwo yanyuagwo anga thikũ igĩrĩ ũmũthĩ anga na rũciũ. Rĩu ngĩona tũtinamũnyitia wega atwarĩrie no ngĩmera atĩrĩrĩ brother ciakwa rũciũ ngahakikisha mũthuri ũyũ nĩagĩtwĩra mathĩna marĩa ũyũ akĩgeragĩra tũkĩmenye tondũ niĩ ndiakĩrĩ na thĩna. Ndiarĩ na thĩna othe no marĩ na mathĩna. Na nĩndakĩendaga rĩu magĩke atĩ mahone mathĩna macio marĩa macio marĩ namo. Haya tũgĩgĩthiĩ thikũ ya mbere ndagĩtwo no Holy Communion twakĩnyuire. Tũgĩcoka rĩu tũgĩcoka hoteli-inĩ tũkiuga rĩu ya kerĩ ĩno akĩraga andũ anga atĩa. Haya ya kerĩ tũgĩthiĩ twathiĩ rĩ nĩndamwĩrire pastor hata mimi nataka utuongeleshe. Hau raini nĩakĩarĩria ciangĩ ũrĩa atindaga akĩra andũ hii nguo umevaa sio mzuri hii maua sijui hau nĩndaiguaga hakĩmbwa na niĩ kwanja ndekĩrĩte mũbuto wa ragendi kandamenyaga kũu gũthiagwo na ndera na nguo cia kawaida. Rĩu niĩ ndekĩrĩte mũbuto wa ragendi akĩnjĩra hii trouser sio mzuri anga ndũngĩmwĩra pastor tumekuja hapa mimi nimeleta hawa na waombe. Rĩu nĩguo akĩtwĩrire atĩ kwetu ni rejection anga huyu kijana atapona. Kinake ũyũ brother akwa ngakĩrwo anga atĩa ciathire ciikũrũkire. Brother akwa rĩ tũgĩkinyua Holy Communion ĩyo. Rĩu ona nĩ ũndũ ũrĩa kanyuaga njohi rĩ koire Holy Communion anga 6 gakiugĩrĩrio na mahoya matarĩ marahoyo. Gakĩringa na mĩgate ĩyo ĩkĩheanagwo. Twacoka niĩ ndiaiguire ndĩ sawa ũguo na tũkĩruta kĩrĩa ĩtagwo atĩa ĩno eraga andũ atoe. Dhabihu. Ndio hiyo unabongo atakigongona sijui 1 sijui 2 namba 7 namba gani. Rĩu tondũ nĩ ũrakĩenda ngorathimo na rua rĩ ũgakĩruta anga namba 7.
kana namba 10 riu namba 7 ti 7,000 namba 10 ti 10,000 riu ngirutira andu agwitwo othe ngimarutira mundu ngitiga hau tugikira bahasa tugigicoka riu ri ari US hingo na sister akwa riu matwirораgira live riu mami agikionora wothe kurathie no agtukanagia tondu mami witu ni ari by the way arapasire last year July, so ni alikuwa mkurino ameamini sana hatutidaki riu ni kukumuthiaga kamutangitikia ngai uyu njitikite mutia kuhanguka na kuri watindaga agituthomera kamwira riu mami na niguo hoire ri no uyu noguo anyuire reke tuthi tugathe uteithio na kuu uguo. Haya twacoka ri brother akwa handu ahone ri ona niguo anyuire muno akinyua ningi riu ngikinya riu ningi mai tutigurire tugikora tutambaya turi twendagio tungacibo tu ati ni tuthiru tukioya mai gikua mai maingi o mundu make makwihuhira ndirakwira twehuhirire mai macio mai macio ni ma confusion tugikinya ni ndona nginya na sister akwa ni twambia kuhitania. Haya maundu ni mambia guthorotana nginya sister akwa kinje riu ni kugukwa ngari wa ngamuragithire ngani kwa maundu mambia kugorogocana yani roho wa confusion tukiambia kumena noguo maundu maingi ni nginya ngeinuka ni muthenya itari ndatigwo ni ndege kwa Ezekiel ndaumire ndatigirwo ni ndege na ndatigwo ni ndege kifuiri uguo na niguo ndamirihite goro mandacokire kuongera yani ni gikoma kiriaga mbeca gikaria mbeca ndacokire kuongerera 8,000 tondu ndari na mwana nie ngimaka ngirigwo atiri guku noguo turathiite niki maundu marathii uu ni ndacoka guku na tumai tu ndacoka Jeremani na tumai turi ai mai ma ngimate mwanake ungi akinjira atiriri tiga gute mai macio andu ni mehuhire guku na tubiacara ni turathi wega riu ukona no urahenererio ningi ukahuhira ringi nie ndahuhira ri handu maundu magire no guthorotana gutiri undu kuri riu ni ndakinyire na ndari murumiriri wa muthuri wa Nigeria ndika ni mumwire na Joshua na kuku nduire nako nake ni ndamurumagirira muno riu ri maundu ma ni maheni biu riu ngiuka ningi ngiona ungi uyu witagwo Kadasa kuria Kadasa etagwo atia Kakande kuria andu maiyuraga akenya kuria Uganda riu ningi nakuo kuu Uganda nakuo ni ndambia kuona Kakande kuu uguo kiria ndamubuatirira ri ngiona ngani spiritual son wa TB Joshua na ni ndendete TB Joshua yani nie mai maria ndanahuthira ma TB Joshua ma Ezekiel ma Kakande riu gwa Kakande nikuo ndathire ngome kinyumania biu koguo maundu maria Susan ekwaragia haha ni maundu ma ni confusion riu ri story ya Ezekiel ndakihana uguo maundu mathorota tige esi tiga utengera Kakande niki wekirwo kugwa kumanirie riu ri guku gwa Kakande riu nikuo riu kwanja riu gu ndakoragwo nginya ni nyoka guku nyumba riu gwa Kakande riu kwanja kuu nikuo itangienda niki wekirwo wathiete kugira ki na wathire atia tuheruga tutire na ihenya ya cirori yara tiga utheka ebu taputa shiko trend kagwo ndorega story kahorai ndirakenda kuiya mathaa manyu ya madhaa hatuna haraka aya riu gwaku cia Ezekiel ndiakimwira uria ciagithire aya cia Ezekiel citiagithira no ndukambe uriganirwo ndari bado murumiriri wa TB Joshua uria wa Nigeria nake kuu ni ndumanite Nigeria tumai ndona kwira mai wagurire mbia cigana kwa Ezekiel igana mendagio igana gitambaya igana na ni umenya ni miaka mingi 2021 oko ndiraririkana wega mari igana no itambaya tukirwo atiriri itambaya tukirwo citiri kuo ni igurito igathira koguo cioka riu Hadasa koguo wathiete ria mbere tondu thaa ici mai makinyitie 500 gitambaya nikio ngiri ndathiete tene 2021 igana
Hingua mendagio igana riu ndigugikua tuingi riu ndikiwe thaa ici mauma cigana tondu ni ndakiumire ku aya riu ri igana twaguraga igana hingo yo 2021 tutambaya ri ngiro gutiri aya indoka ri ni ndacokire ngiringiririo ni mwanake ungi wikaraga Mambatha akinjira atiriri esi we chukua hii nini chukua maji ato nie ngiendagia ngari na rata akwa ri tumaini turaruta wira ni ucio ngeigua muiritu urauma Jeremani murata wakwa akinjira Kenya ngimwira atiriri he kamurigo ikenda njoere ngituma ningi gakanda kangi getagwo Chris ngikira atiriri Chris oyo ni nake mwanake ura wi Mombatha ngimwira thia ngirire amatumane bathi-ini Moyo town riu ri muiritu ni gakire atiriri asa hizi mavitu nachukua ni ganini maji ya nini riu ri ngimwira we kuwa akindehera guku nie ndahuhira ri ndahuhira ngaigua kiongo kirathie marathon ahuthagira atia esi guitiriria kana ki umekagwo woyaga to kuhuhira to ria huhagira to marasi ukagambia fia ukorwo ni kanu uguo ukagambia ikanu uguo ni mwiri daimono igithie no kanyua nie taru ndatumanite tuingi ukorwo ni taru ndatumanite twa ngiri ni twari tucuba tuingi ndambire toka ngenyua twiri riu ona nginya njuragia ngaima riu mandanyuaga na njigua mai macio ni makiria ni mamai nie ndaguthire twiri ngoma ithie iria ngiri nacio tondu ndikihikite ngione nginya muthuri nie maundu maria ndonire reke ndonire ona nä ngå riganä nonire muthuri ndåreke ngå ririkanio na nä ngå riganä ndauma gwa kaka kwa å rä a retwo tunataka tufike 100K guys na reke ngå ä re ndauma kwa Ezekieli rä ndagä tigwo nä ndege rä tweranire atä na sister yakwa na rä u tondå nä ndagä tigwo nä ndege rä handå tå gä tinda haha tå ikarä te na ndatigwo Aramithi ngä ra sister yakwa Friday nä tå thiä kä tå thi tå karä rwä mbo ni ucio tukiiuria tugithie rwimbo o Rosters bathie Rosters ni riu ri ngiona Rosters ni ta kwina heho muno ngira sister kwa ni tuinuke tondu ni ndinyua njohi nowe ni arakunda na niwe ndereba riu ngimwira sister kwa guku ni kuiurire heho ni tuino ni arenda kuinuka hingo ni thaa kenda nake ndarenda kuinuka riu nie nugamite haria Rosters uri wathi Rosters ya menya hau kariko-ini kiriko-ini kiu kiao hau nugamite hau nja riu njoete ibeti ready to go anjaga haria metha-ini oke tuinuke niguo ndonire gikanda gigiuka uguo gigiuka gikinjira madam ni ndakwenda angimuria kawe nawe mundu endagwo uguo na ihenya gigiuka kinjirite we riu gigikiambia uguo nikini post hau uguo angiga atiriri ke tugikarange haha uguo ndikimwe company kamuira sister akwa akirikie kuina mugithie oke tuthie riu ri nie ni ndari na mastress gikanda tuikarite hau counter-ini gikinjuria ko taranyua njohi kiari kiriko taranyua njohi ikirasa ni ndiranyua kindu nikira ndi sawa gikanda hau niho riu tukiambia gutostia no uguo riu ri tugigitigana na sister akwa gikorwo ni uma haria mugithi-ini akinjetha oka akingora na kimundu akinjuria haya kawagwira kimundu kimara nie nita ndona ndie kana ni kuona ndona kana nita ngiuga kai tumai twa Ezekieli twambia kuruta wira kana naku niguo ndeciririe ni tumai twarehe mundu uyu wakinyenda uguo twendana uguo na ihenya aya kanda ni twagitiganire na tugikiheana namba no ndiakimwirire nyumite Ruraya kana ki ndamwonirie nie ndiri o wa area ngimuhe Kenya namba ri tugigikara go Saturday ri tondu ndege ria ndonire riu yari ya Sunday ndiagitigwo Aramithi riu Sunday niguo ndainukaga aya riu Saturday ri kanda kinjira atiri wiku ngutware out ngimwira hinya ni kuramo ndiraramo kinjira atiri nguikiria mbeca cia gukindo ngimwira aca tukandihira njwiri ni ngwirihira kanda kinjira ni ndenda gugutwara out ngimenya na tondu no umuthi Saturday ndi gukuri na ni rucio ni kumiria ndiraumiria eke thie ngekenie nithie kwiruta ma stress ngira sister yakwa ni tumirie tugithie tukiona kanda na arata ake ni ona hakiri ciakwa ikinjira ukona ndiragitigirwo ni ndege Ezekieli ri ngione muthuri kanda na ndiamenyire kuria nyumite tugikiaria
riu niguo sister yakwa akihugukire kanua akiaria na arata ake hau akimwira no umite Jeremani ciathire cikurukire niguo yanjuririe rainuka ri ngimwe ni ndirainuka rucio kinjira Ngai o riu ndauga ni ndona mundu riu ninge ni wathie ngimwira ni turiaragia na thimu uguo niguo ndagicokire kada ngitiga ni ndona na tukitiga ndacokana guku tukiambia communication haya riu story ya Kakande kwambia hau story ya Kakande ri riu ngioka ngiona ningi ungi uraruta ngoma wega wega na ndarora kule gwitu ka background ri ka brother kaya gakwa no ndiragacahira gutikarite wega muno eci uthiite gwa Kakande ri tatwire Kanda no ituire kana ni orire kana ya gukora Kanda ni mwahikanirie orere tondu mutiorere tuturathie okahora nigetha ndimwire hana tuguikania iguru andu a Bocende Kanda ri orere tondu Kanda nguka ndimihengere mai o macio muraigua Ombea itaki uvivu. We na mutapu tukinye 100k tap guys. Ye babari ajonete ndirathikiriria Susani ya hai ndathimuthikiria ngauga Anita tap Magda Mathira Finest. Wacha niwataje Rose wa Gatanga, Grace Tenga, good morning. Mkunywe chai agina Donida kuona Teresa, Jose tap Ebishi, Emilinho to tap Magda tap Ubea utaki usembe wa tap Shiko Trends by the way tutongoretie tap ni no Gata tutongoretie gift Shiko Trends no tutongoretie tap guys tap aso kone Jose Pitarok mamake Kate Anitashi Ramona Tata Madaino Magi and list continue. Hi Ken, good evening, good morning. Grace Jenga tap na mimi anigige tap tufike 100k na mimi anigige na barere horera gwire anigige ha o tap na kuona unadira kuona actually with aonekane anigige tap tuthie na mbere haya riu nie ringi ngikiona ningi ndarora TV ni ringiona ningi mundu ngi nake uraringa ciama na moriru ngiuga guku niko kwina deliverance ngue mbica ndware brother ciakwa ri ciike atia cihone kahone kawanja kau kanini haya ngikiuga atiriri riu ri reke ndihe ndege thie o Uganda yo ngiri ha eka ngwira maundu na hingwa tondu raigua nie ndire na mathina no ndiraririra family no itu tondu yani ni to maundu tuthiaga uguo kona ringi andu kumenana yani uyu angekire angaciathire uguo ciikurukire ya sitaki kwenda deep ya sasa ngikiuga atiriri reke ngakue mbicai no mami no arangani akatira ni kurathi andu atigana nao atia maheni aya ni amaheni tigana nao riu mami akangania ngamwira mami no wewe mukurino Ngai mwaragia na Ngai aha agakuigua nie ndimuiguaga reke athie nyone kuria ngumuiguira tondu riu ndimuiguaga haya ngigithio ngiriha ndege o ucio Entebbe kwa ndoire ndege ya Belgium ya nikaenda ndathie ri ngigwa Entebbe na ngiuka ngikigiro ngiheo kwanja ni muiritu ungi twamenyanire Facebook akihengere connection kinjira uria guthiaga na kindariria ngimenya sawa basi ngethera mundu gukwa gitigo na mwana ni ucio ngihurwo Entebbe ngikiro thiko iria cia gugithia anga Wednesday ni kwirejistithia Thursday niguo man of God agiukaga agakimwona agakimuhoera mwike deliverance riu ri man of God uyu ri tugigithie ngiregister Wednesday no maasha maya mararia uru yani ni mararia uru ni very rude yani ukarigwa no kanithari
acha magakorwo merudi ati uguo, yani wako rudi vibaya, yani maragũikaniria document uguo. Ngiuria kai gũkũ Uganda gũgĩkorwo kũhana atia, gĩkiuga haya na niĩ ndĩna thĩna, no gũgĩkirĩrĩria Aramithi ĩgĩgĩũka. Man of God rĩ, ndonire aroka gĩthaa kĩrĩa arapia hau nĩ gĩthaa gĩa thaa 11:11. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, kuma kĩroko gwĩkaga atĩa? Mũgatinda kanitha mũkĩina, mũkĩreherwo irio mũkarĩa, anga maĩ mũgakĩnyua. Man of God arĩũka o 10:11 na mũkĩrire kĩroko thinacara nĩgetha irio ici mũraheo nĩ mũkũrĩha na maĩ mau kana nĩ free? Icio nĩ cia free. Nĩ kũrĩ restaurant, kwĩna restaurant kũu ũguo. No mũthenya wa deliverance tondũ mũrĩ ageni a pastor rĩ, icio mũraheo free. Ona itirĩ, by the way, ndonire ciarugirwo mũcere na thũkũma anga ciumĩte mũgũnda-inĩ wake mũcere anga na thũkũma, ona itiarĩ nginya nyama, ũgakiuga ona kaba gũkĩgũra o hau restaurant ũkĩgũre kĩrĩa ũgũkĩenda. No twakĩheirwo na tũgĩkĩrĩa tondũ ũrakĩrwo maũndũ mega ici ciumĩte mũgũnda-inĩ wa Man of God. Auga no nginya mũrĩe tũindo twa na macungwa ngana ndũ tũgĩkĩrĩa. Man of God tũmwetereire ũcio agĩũka. Rĩu rĩ, andũ arĩa maumĩte tuge mumĩte rũraya rĩ, mũigagwo harĩa mbere na mũndũ agakorwo ena kĩrĩa, ũgakĩrwo umĩte kũ Canada, kaigwo Germany here, America here. Rĩu mabũrũri macio mana kũu ũguo mũno nĩ ithuĩ andũ magaikara harĩa mbere. Rĩu aya angĩ na gũkũ Africa na kũu thutha nĩagĩũkire. Ngĩmwĩra ona nginya ngona gabimbũ kau, ngĩmwĩra Man of God, ngĩra rĩu niĩ ngĩkĩũria nĩwe mũndũ nĩeragwo prophecy, ũgakĩoya guoko igũrũ ũrĩa ũrenda kũria Man of God. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, Man of God, rĩu rĩ niĩ gũkũ gwitũ rĩ ndiĩregaga nĩkĩ gĩthiaga na mbere. Akĩnjĩta hau mbere ngĩgĩthiĩ, he ka blackboard ko nĩ andũ arĩa manonaga kandere, nĩ arĩ ka blackboard acoraga hau agagũcorera kwanyu kana agagũcorera kĩrĩa kĩragũthĩnia. Rĩu niĩ ngĩona nĩ acora nyũmba na nyũmba ĩno ĩgagĩkĩra, no ngona nĩ ta acora kũu ũguo gwitũ tondũ nyũmba itũ ĩkĩrĩ o hau na bara. Akĩcoka akĩnjĩra gwitũ nĩ tũrĩ bamĩrĩ igĩrĩ, newe Hello. Ni mimi na hang. Na ini godali ko kanita han. Dina bre turakũigua rĩu. Tigwaka kande na tũtapu andũ aitũ. Na ka blackboard acoraga, mũngĩmũrora hau nĩ mũkuona nĩ arĩ ka board acoragĩra andũ hau ka white. Ndarĩ hau ndacorerwo ngĩkĩrwo family yange ĩno nĩwe mũgiagĩre na kũrĩa, although nĩ tũĩ ũguo, no rĩu agĩkiuga ũguo, akĩnjĩra gũkũ mwena ũyũ ũgaikia fire na kũrĩa ũngĩ anga gũgaikio fire. Rĩu rĩ ngĩkĩerewa nĩ atĩ arauga. Niĩ gwakinya nĩ handũ rĩu atĩ nĩ kũni delivery anjigĩrĩra guoko rĩ, niĩ ti kũgwa ndagũire, no nĩ kũgucio ndagucirio nĩ mabodyguard macio marĩ na hau thutha. Ndiagũire no ngĩkĩgũithia tu ngĩkĩoneke nĩ ndakĩka atĩ nĩ ndakĩkwo deliverance, no ndiagũire, nĩ kũgucio ndagucirio. Haya rĩu rĩ ngĩkĩrwo ngĩgĩcoka, rĩu ndakiuga atĩ nĩ ani deliver, niĩ ngĩkiuga no korwo nĩ ndakĩdelivwo, ngĩgĩeterera. Rĩu rĩ na tondũ nĩ ndakĩrĩkĩrio rĩ, hakĩrĩ na ũndũ ũngĩ. Rĩu nĩ kwĩrwo tũgũre maguta, tũgũre, kwĩna items mwagĩrĩirwo mũgũre kũu, mũthi hau kĩanda mũgũre. Kwĩna kandi atĩ ya gold, ĩyo nĩ ya mbeca nyingĩ ya gũkorwo na mbia. Kwĩna mũgathĩ ũgeke thabuni wa kwĩyoga atĩ nĩgetha irumithie na mĩkosi na ndũ. Mũrĩ waha
Ndĩrakũigua nĩ tũrakũigua. niĩ ngĩkĩ haya tũgĩkĩheo mathabuni nĩ kũgũra tondũ ti kũheo na maguta macio atĩ ma oil na maguta macio tondũ ũraigua reke ngwĩre €200 icio nĩ 20 ona ũcenjetie na euro nĩ 20 something arabu ti 25 na nĩ maguta niĩ ngĩkĩgũra thĩna nĩ mũru ngĩgũra ndagũra ngĩgũra maito maingĩ takataka ndagũrire ngĩgĩcoka niĩ rĩ ndoka na gũkũ rĩ hai niĩ maũndũ nĩguo rĩu manga maritũhire rĩu ningĩ ngĩambia ku experience rejection wĩra-inĩ ngĩambia kuona rĩ Nĩ ndĩrora kana ĩguo kana njakie ona niĩ hingũrĩre data ona gũkũ nĩ tũrĩ data reke horie ĩno nĩ mũranjigua rĩu nĩ ndĩrakũigua wega biũ. Okay, ndahoria wifi ona nikĩrĩ ndakia data rĩu rĩ mũndũ tanaigua rĩ harĩa nguaga atĩrĩrĩ kũrĩa deliverance rĩ ndagĩcorerwo ngĩigĩrĩrwo guoko ndaigĩrĩrwo guoko rĩ rĩu ũrĩa ũkĩgũithagio kĩoneke nĩ wagũa he arũme makoragwo na haha thutha makĩngucia mangucia ngĩkĩgũithia tu ngũgĩka atĩa nĩgetha man of God agĩconoke niĩ ngĩgũithia kiuga nĩ ndagĩkwo deliverance no kwaria ma ndiagũire atĩ ũguo nĩ Holy Spirit hatiarĩ haya ngĩgĩũkĩra ũguo tũgĩgĩthiĩ kũu kĩanda andũ magĩkĩrĩkĩrio ngĩkĩgũra nyamũ icio igũragwo maguta ndagũrire maguta magũragwo €200 koguo cenjetie rĩ Kenya nĩ money nĩ around 25,000 26 hau ũguo ngĩgũra na magũragwo na euro kana anga dollar ngĩgũra thabuni wa kwĩyoga weherie ngoma nĩguo ithire wa kwĩyoga weherie cases na kĩ kwĩna kandi ũraheo kero kandi ĩno rĩ nĩ ya gwĩtia mbeca nĩ ya gũkorwo wahoya nayo no gekĩra Bible-inĩ nĩ ya mbia hena mĩgathĩ hena bracelet au niĩ mawakua takataka ũcio wothe niĩ ndahanaga mũrogi in fact ndahanaga mũrogi nĩ takataka ũrĩa wothe ũkuanĩtie nderoraga ngauga niĩ mahana oka mũrogi ta maka like ukona hii ũrũthi akwa mũganga ũkerwo ĩkũ ha na nĩwe kwa mũganga ũcio kakande niĩ ndĩmetaga maganga ndiona tondũ ti ahonoki nĩ a witches and wizards rĩu ũyũ ndiĩ ndagũrĩte ndĩrakwĩra kandi na ti mbeca nini na ndĩ gũkũ nĩ kuoha mohaga mũndũ hakiri ndĩ gũkũ rĩ atĩ nĩ ũraruta taithi niĩ ndarutaga €300 na hingũo nĩ kĩndũ 30 niĩ mona ingĩrĩ millionaire ona ngĩona ndangũrũkaga ona ndigao nĩ kĩ ndagĩrĩte kũu nderorire ngĩona hana ngiuga narĩ koma nĩ ndaiguaga mami nĩ ciakinyirie hakuhĩ 60 ngai tiga 60 onia na nĩ indo nĩ nginya ona ndĩrĩ o haha no ndũreke ndĩmũhe ũhoro nĩ muona hingo yakwa warĩ mbia ndĩrakĩruta wĩra nĩ ndĩraruta wĩra na tondũ ndĩraruta wĩra ndĩrathũkũmĩra ngoma ĩyo ya mũndũ kakandi mũrogi na nĩ ũrĩ mbia niĩ ndĩrakwĩra mbia ndarĩ nacio na ciokaga reke ngũre nĩgetha ndatũmaga $300 ngaigua atĩ nĩ taithi ngauga ici rĩ nĩ cia $300 taithi niĩ ndutĩte taithi gwa kakandi na nĩ kuma gũkĩringana na mũcara ũrĩa ndĩrona $300 €37 ndakwĩra kuoho hakiri niĩ ndohetwo nginya ngĩrĩ na mami nake ahoire akanjĩra manga ndigagũthiĩ kũu tigana ko tangĩhoya ngamwĩra mami Ngai ndaiguaga rĩ niĩ nĩ andigane tondũ nĩ ndahonokete mbere ngĩgwa no kumbe ndiamenyire Ngai angĩkweherera thiaga rĩmwe agagũtiganĩria ũkamba ũkonwo nĩ thĩ wathũkũmagĩra mũndũ ũtoĩ Ngai
Niĩ ndahonokete karĩng'arĩng'a no he hĩndĩ ndokire ndanyitana na arata gũkũ magĩka atĩ magĩtũma nginya rĩu Ngai akĩamba akĩriganĩra niĩ ngĩigua rĩu ndĩ ndumo-inĩ rĩu biũ nĩ nyĩmbo kũrĩa nyama na arata kũ have fun. Niĩ Ngai orĩte akora biũ rĩu mami akĩnjĩra rĩ aramwĩra Ngai nĩ athire mami ndanjiguaga andenda ũhoro waku Uganga ũcio wothe wagwa nĩ wakinyirie Germany rĩu akorwo Germany kana akorwo wakinyirie Uganga ũcio na kamũira athiĩ kũu kwa Man of God ndatũmagĩrwo nginya haha aha na DHL maguta matũmagwo ngatũma mbeca ngareherwo maguta magongo ũcio haha ngareherwo kandi ya ngũrũ ngerauma mbeca cigana niĩ nginya ngacibũ nginya ngacibũ no kũgũra niĩ ndaiyũrĩtie takataka ũcio wothe haha nyũmba rĩu rĩ niĩ ndakwĩra rĩrĩ ngĩnyitwo nĩ corona nona mũhingo no mwe nyamũ ici cia corona cioka ni corona ĩkĩnyita kũrĩa wĩra-inĩ tondũ niĩ rĩ ndutaga thibitarĩ corona wĩnyitĩre niĩ ndanyitwo nĩ corona ngĩmahũrĩra thimũ wĩigue nĩ ta kũgũrũka ngĩmera ona nĩo mahũrĩire makĩnjĩra madamu nĩ ta mamenyaga ũrĩa mareka ndingĩmenya ngĩmera niĩ ona ndĩna corona na ndĩmũrwaru hingo ndarwarĩte ndarwarĩte corona ĩndwarĩte takĩ akĩnjĩra njoe ngacibũ ĩyo njohe haha ngingo-inĩ ndĩmĩnyitie rĩu nĩ hĩndĩ njũka kũria kumbe ndĩũrage na hingwa tondũ mami nĩ amenya ndĩna corona nake no iho ithe ndikwĩrire nĩ arĩ mũkũrinũ alikuwa naomba reke ngwĩre mũtumia ũhoyagĩra ciana ciake rĩ ndĩrakwĩra ona reke ngwĩre mahoya ma mami akanjũragia ũraigua akoma na mahoya ũtukũ ndangĩkoma nĩ kũhoya na niĩ gũkũ rĩ no ngoma na mahoya ndiakuire ũmenye Ngai nĩ mũnene ndiakuire na nginya ndĩrora ngona ta ndĩmũ hero nĩ gũkũ kwa ngoma no gũkũ rĩu agĩthiĩte kwa ngoma direct atakĩrĩ handũ ahĩtũkĩte kwa ngoma nĩ athiĩte ndĩrakwĩra niĩ tiga mami reke ngui maguta macio tondũ wagĩtũmirwo mangĩ na ũkaiga ũgatiga stoko kũrĩa rĩ rĩu wainũka na maya mangĩ rĩ gwathiire atĩa wathiĩ ũkĩmĩga handũ hamwe mothe ndwambe ũtige indo icio ndoka ngacikia paper bag rĩu rĩ ndĩna bibilia nĩ ndĩrenda kũhoya rĩu nyitĩte hena kandi ya gwĩtia mbeca hena kandi ya gwĩtia ngandũ hena kandi ya ngaya ngũrũndi hena ngacibũ rĩu ndĩnyitĩte ciothe na nĩ Bible ndĩrenda ndĩmĩnyitĩte ũguo tondũ tũrerwo tũcikia anga Bible-inĩ anga rĩu ngĩũria Ngai atĩ indo ici nĩ nyingĩ mũno rĩu ngũcirita atĩa akorogi ũcio wothe rĩ he handũ ũkũhutĩtie hena nyoka yacũkire gũka atĩa wambe ũhorere niĩ thiĩte gwaka kande maita merĩ mwaka 2023 ndaranga maita merĩ gwaka kande nĩ ta kũrogwo na hingo ndĩrarĩha ndege cia goro rururu o gwaka kande ngathiĩ ngaikara hoteli ngarĩa kĩrĩa gĩothe ngwenda nga-enjoy kũu ũguo reke ngwĩre niĩ ndeke Hadasa ndĩna kĩrĩa ndĩrenda gũkũria about financial he kandi ĩyo waheagwo atĩ ya gũtũma mbeca ciũke kuma kũ wĩra-inĩ kana ũrĩ na mũndũrũme weragwo nĩ ũgũtũmĩra mbeca nyingĩ kana nĩ ciume nakũ irauma kwĩ Jesũ na nĩ woimire wonete ona ng'ete niĩ nĩ ndatũmaga niĩ gũtirĩ nĩ ũĩ reke ngwĩre nĩ ndaturagwo nĩ mũgongo mũno na ngaturwo nĩ mũgongo biũ rĩu kĩndũ kĩrĩa gĩatũmire nyambe thiĩ gwaka kande rĩ ndeciria nĩ ngũthiĩ gwake rĩ na nĩ ndatũmĩte tũindo anga ngatũmĩrwo rĩ niĩ ndaiguire mũgongo wahona hamwe na nĩ gĩthũri gĩakwa nĩ kĩnduraga mũno na ngĩigua gĩthũri kĩahorera ngiuga kumbe ĩno nĩ ndungata ya Ngai reke nginyie kuo magũrũ kũrĩa ndathiĩ rĩ ngũkĩhona biũ kumbe ndahonio nĩ caitani na ndimenye tondũ ndoima kũu ndanderibwo mũgongo wakwa wacokire gũturaga kama kawaida gĩthũri gĩgĩcoka rĩu kũrĩa rĩ nĩgetha njoke ndĩmwĩre ũrĩa tũgũikania na mwanake ũrĩa igũrũ rĩ 2023 ĩyo nĩguo ndathiĩ kũu ngĩthiĩ rĩu rĩrĩa ndagereire ma rejection gũkũ wĩra-inĩ rĩ niĩ ngĩĩta kamũcemanio
ngiuria ndirathi kwa Ngai ni ndiraderibirwo kari ki guku nginya wira-ini tondu twathia tukahingicana yani manyona marona tari kinyamu marona na warora niguo ndikiri muthaka ndire mucongi ngarigwo ni ki ngurathi mwathani nginya mashefu tukiambia kuhitania na wanene ni nginya kundu ndakinya handu ngamaruma kumbe gutire nie maria ngereire reke ngwire icio re njigua ata ingioya kakande ndimutinatinangie tucunje ongea ikutoke ima haya nie ngicoka rĩrĩa ndonire maũndũ nĩ meha mũno rĩ ngicoka rĩa keri ndacoka rĩa keri na rĩrĩa keri weciria ngũcokera kũ ngwamba gũthiĩ Kenya ndathiĩ Kenya njige bagi ciakwa kũu ningĩ no igwe ndathiĩ Kenya ndarĩha ningĩ ndege ĩngĩ ya Kenya Airways ĩkĩndwara ogwaga kandi ndarĩhire ciringi ngiri 50 gũthiĩ na gũcoka na kũu nĩ kwa ngoma nĩ ngoma ni kwa wainga ndigacoka nie ndathiĩ kũu rĩa kerĩ rĩ ndendaga gũkĩmenya atĩrĩrĩ nĩkĩ gũkũ ndagĩthiĩ ndeko deliver rĩu ndendaga ndĩmuone prophecy ndĩmũrie atĩrĩrĩ man of God ndĩrarĩ haha na ndarĩ haha mũthenya mũna na rĩu rĩ maũndũ nĩ mehire maũndũ ti mega rĩu rĩ kũrĩa wĩra-inĩ kũhana rĩu twathiĩ ningĩ ngĩgĩka kamũtaratara karĩa ka deliverance rĩngĩ haya tukiandikithia Wednesday Thursday rĩ niguo kwerĩtwo rĩu nĩ aroka ati gugakorwo very very powerful very powerful we powerful ĩyo rĩ andũ nĩ makĩgũire niĩ tondũ andũ magũa niĩ ndirĩ ndagwa niĩ ndikĩmenyaga ũrĩa makĩgũaga nanga ũrĩa matahĩkaga kũu marĩa ndika nĩ kũhũna kana nĩ kĩ tondũ niĩ ndikĩrĩ ndatahĩka ngwĩciria rĩrĩ nĩ mahoya ma mamu wanyu nĩmo makũrigagĩrĩria ndũkanyitwo nĩ maroho maya ma kũgũa ndirakwĩra mami witũ arĩ mũhoi mami witũ maragia na Ngai hakwa haha rĩu niĩ rĩrĩa marakĩaria nake rĩ niĩ ndiramũigua no mahoya nĩ ma mami ngamwĩra mami nĩ ndacoka kuo rĩngĩ we kũgũrũkaga mwana ũyũ wakwa kũgũrũkaga nĩkĩ gĩkũgiaga ngĩmwĩra mami amba ũtige naniĩ mũndũ nĩwe ũĩ mathĩna make niĩ mami arĩ against maũndũ macio ndũkĩikara thĩ Ngai agwĩkĩre mami atũraga ũguo niĩ nginya ũmũthĩ ũyũ ndirikana mami yani ngarĩra ngaigua ta ngũgũrũka ndaririkana mahoya make harĩa matũteithagia haya ndagĩthiĩ kuo rĩ tũkĩnderibwo ningĩ rĩngĩ agĩũka agĩtũigĩrĩire moko ũguo kuku agĩtũnderiba tũkĩrwo atĩrĩrĩ kwĩna thabuni ũcio ũrendio ngambia cigana tũgĩthiĩ tũkĩgũra atĩ wethamba na thabuni ũcio rĩ irumi ciothe ngoma ciothe kĩrĩa gĩothe kĩragũthumbũra ciothe nĩ weka atĩa ciothe nĩ ciathira niĩ ngĩkua tũindo twakwa maĩ kwanja maĩ ngĩgũra maingĩ nĩgetha nyue nyotoke nĩ waigua nyue nyotoke ngoma ciothe ithire ngĩkua ngĩmenya atĩ tondũ kanderia nĩ tũikanirie igũrũ rĩ tondũ twoka gũkũ communication tũgĩcommunicate tũkĩendana rĩa mũico tũgĩikania igũrũ ndĩrĩ o gũkũ ngĩmenya rĩu we raundi ĩno ndũrerica ngũmenya ũrĩa ngũkũingĩra nginya ũke ngũhengere tũmaĩ tũnyue deliverance ĩkĩ atĩ tũcokano tondũ ndakĩmĩendete ndũĩ hatirĩ bata wa gũkĩhitha haya nĩ ndauma kuo ndacoka ningĩ niĩ ndakinya harĩa Entebbe rĩ ngoma icio cia Entebbe ikandoraga ikanjĩra atĩrĩrĩ atĩ passport ĩno ti niĩ kĩmoria kamũgũrũkaga mũtarona niĩ ndĩ wa Jeremani ndirĩ wa gũkũ atĩ makaroraga mbica ĩno tini angatinie angatinakũ anga ngĩmera ta ndigithia ngoma kana hũre mbasi ya Jeremani gũkũ magĩgĩtiga ngĩgĩcoka Kenya ngĩkua indo ciakwa ndakua maĩ makwa bracelet gathia ciothe mũgango ũrĩa ngwĩrire akuanĩtie kamuka yani kamũrogi kaumĩte kũgangwo piũ kagangĩtwo akaiganĩka gũthiĩ kũu rĩ ngĩmenya rĩu kandeno tondũ ndamũhũrĩra thimũ ndaroya rĩ ngĩetha ũrĩa ngũmwetha ngĩmũturaki nginya harĩa rĩ ndamũturaki harĩa rĩ nĩguo ndamũkorire na mũhiki ndamũkora na mũhiki anyona rĩ mũhiki akĩamba akĩrwo we amba wĩribe haha hahota gũthũka mũhiki akiumĩria na karĩa gatuĩte tũgĩgĩtigwo hau nake rĩa kerĩ aca
Kande ona kwanja ona ndari anjitia nginya mbeca ona muthenya ona umwe ona niwe wandeithagia by the tondu he maundu maingi muno twekire nake na alikuwa very supportive na nikio giatumire ndimwende ndiamutumagira ona nginya ngari yake ona ndari anjitia nginya mbeca cia maguta. Haya riu ri Kandeo ri ngikimuhenereria ngikimwa nituthie tukarie gutiri undu utaragio nuko nitwakihitanirie nake anyona ri kiwendo nake uri ngikiona onake kiri oho gitie gia githira nie ri tondu nindakioete BNB ndaikaraga haria karaga na hau Mirema ndoete ya BNB ngikimuoya tugithio gwakwa ku riu ri tugigikara kuu tuikara kuu muthenya wa mbere twakiuma tukithie kirabu kuu Roasters tukihave fun uguo tugicoka Niguthoma katiba ndiye mwenye ndiregete katiba wega biu history ya mĩciĩ mĩingĩ kuma maguka maitũ maguka maitũ nĩ matũgaithirie Rũmena maguka na macũcũ magĩtũgaithia Rũmena ũgĩkora rĩu generation ĩrĩa ĩrakũra rĩu ya baba nĩarerire Rũmena wakora baba marũaga na mama ũyũ marũaga na tata ũyũ rĩu ũndũ cia gĩthemba kĩrĩkũ rĩu ithuĩ twĩ njiarwa-rĩ nĩ twagaire ngoro njũru kĩhumo koguo ona tũtionire handũ tũngĩiga ũngai thĩinĩ tondũ kĩndũ kĩa mbere ngoro ya mũndũ ĩgakũra ĩna ũru mũingĩ mũno nĩkĩo ũrona wakũra wĩ mũndũ mũthũkie-rĩ nĩkĩo ũrona ũragaithio kĩrumi na njĩra ĩngĩ na waganu ũgakinyĩrĩra nginya rĩu maũndũ ta maya mũthuri ũyũ akwaragia atĩ mũndũrũme nĩ arakoma na ũrĩa ũngĩ na thutha mũirĩtu nĩ arakoma nake na thutha mũirĩtu nĩ arakoma na ũrĩa ũngĩ ũngĩrora-rĩ mũndũ wothe ũracompete gĩ-family atĩ ũracompete ũkĩre cousin yaku kana kĩ mũndũ ũcio gũtirĩ handũ hanene athiaga mũtũrĩre wake ona gũtirĩ kĩndũ ndĩndona kiumanĩte no ũtonga wa gĩthemba kĩu no ũngĩthiĩ ũkore ngũhũthĩra kiugo kĩmũndũ gĩtarĩ ngoro o ũguo gĩtirakaraga gĩtiĩkaga atĩ gĩtiendaga kũmenya gĩkũrĩa macinani ũkoraga mũndũ ũcio atũraga na ũtonga wake na agakorwo na indo nyingĩ mũno no we wĩ mũjeuri wa kila kĩndũ ona ndũngĩhota kuohera mũndũ angĩkũruma ũtũraga na thĩna ũmwe mũnene mũno kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe ngoro citũ nĩ tũbatiĩ okorwo nĩ ũrenda gũikara na ũngai ũcoke harĩa kĩhumo wambe ũrekie mĩrigo ĩno wakuithirio nĩ ndĩra mĩrigo ĩno wakuithirio nĩ mamu wanyu atĩ ũgakoraga atĩ mamu wanyu ngoyana example kena example ta my mother rĩu njuge atĩ mami ndaragia na tata fulani niĩ nani ciana cia tata ũcio ndicienda wagaithirio ũkagaithagio ndirũ we mwenyewe ũkagaithagio ndirũ nĩ mũciari ona tũkĩragwo atĩ nĩ tũgũtĩa aciari-rĩ tũtibatiĩ gũkinyĩrĩra handũ harĩa heragwo atĩ nĩ ũrĩgaithagio ndirũ na ũkamenyaga ũũ nĩ ũru nĩ tũbatiĩ kũrenga mĩtugo ĩngĩ na tũregane nayo nĩguo tũgĩthiĩ gwetha Ngai-rĩ tũthiĩ kũmwetha na njĩra iria aheanĩte we mwenyewe tondũ ona nokĩo maandĩko maratwĩra atĩa ũtanoka kũrĩ niĩ-rĩ wambe ũcoke thutha ũthiĩ ũkaiguithanie na mũrũ wa nyũkwa ũcoke ũke ũhoe ũguo nĩguo ibuku rĩa Ngai rĩrauga na literally ti mũrũ wa nyũkwa nĩ nginya okorwo nĩ ngwĩtanĩtie nawe mũndũ ũgwĩtwo Mbanya nĩ nyambe tũrekanĩre koguo-rĩ tondũ ũngĩrora ũngai-rĩ ũrĩa tũretha-rĩ ũngai nĩ watho Ngai akoragwo igĩte ndakoragwo arĩtie na njĩra atĩ na njĩra nene na watho ũyũ nĩ ũrĩkũ ambĩte akamũnengera maathani make 10 ũngĩthoma ibuku rĩa Deuteronomy 28 kuma mũhari wa mbere nĩ ũkũigua mawatho marĩa Ngai aigĩte hau mothe weka ũguo nginya icunjĩ ici andũ matũraga matunyagwo makanitha-inĩ Ngai nĩ aheanĩte njĩra iria ibatiĩ kũheanwo nacio tondũ nĩ itikoragwo cia hunjia theri no tondũ andũ nĩ twaregire kũrora makwenja tondũ manĩyo kĩhonia nĩkĩo ũrathiĩ ũgakora atĩrĩrĩ twĩna ikundi cia athuri na athuri aya wata mũthuri ũyũ akiuga nĩ mĩkora
nĩo ithari iria nene mũno, nĩo iciarĩa nene, ũgacoka ũgathiĩ ũgaikario thĩ atĩ nĩ kĩrĩra ũraheo, na kĩrĩra ũraheo nĩ gĩtharia, na ũtharia he Ngai rĩ nĩ ta capital offense. Na nĩkĩo woka wetukania rĩ, ũgekora okorwo nĩ mũndũrũme ta niĩ rĩ, ndĩna mũtumia wakwa rĩ, ngeciria atĩ tondũ ndĩrona mũirĩtu mũnarĩ, ngeciria atĩ thi njoyang'ania. No waigua nĩ defile niĩ mwenyewe. Ndarutia ndirũ hau nginya cia gĩbamĩrĩ nginya cia kĩ gũtirĩ mũciĩ ũngĩikara. Ta thiĩ wone Banyaĩ nĩguo wone ũrore he kĩndũ twĩdifaĩrĩte ithuĩ enyewe nginya thĩinĩ. Ũthiĩ ũrore thaa ici kaũndũ kaumĩra social media wone marũrũ marĩa mena andũ ngoro nginya atumia kwanza makĩria mũno handũ atumia mararĩrĩria ũhoro wĩgiĩ atĩ mũndũrũme wĩna bamĩrĩ yake kana mũirĩtu umĩte kwa mũthuri wake kana mahitanĩtie. Ũrore maũndũ marĩa mũndũ aroka gũitĩrĩra hau ũkonaga nĩ mũrigo wĩ ngoro. Tũtangĩcoka mana andũ maerewe na kũringana na ũrĩa ũmenyo ũrĩa ndĩnaguo Banyaĩ, niĩ ndikũhitha andũ. Mũndũ atangĩcoka thutha athi ahambe ehonie na mũciĩ we mwenyewe na aregane na maũndũ mangĩ. Haha igũrũ ona ngĩciria atĩ nĩ arĩhoyaga Ngai, gũtirĩ ũndũ harĩũkaga. Niĩ ta niĩ nĩ ngũkũhe example Banya. Niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndemenyire na ngĩanjia kwĩmenya na ngĩarahũka na ngĩmenya wega, niĩ ndambire gũcoka, ndĩrarĩrĩria ũhoro wa mĩaka 10 na kĩndũ, ndambire gũcoka na thutha na mũciĩ. Kĩndũ ta mĩaka ingĩtara nĩ kĩndũ mĩaka 15 hau. Ngĩamba ngĩrora tũndũ tũrĩa ndonaga tũranihinda. No reke ngwĩre Banya, mũthenya ũrĩa niĩ mwenyewe ndahotire gũcuruhisha ũndũ ũcio, niĩ wĩra wa mbere ona kũrĩhwo mbeca cina mũtwe ndĩ Kenya ũguo ndarĩhirwo ndeka ũguo, tondũ na niĩ ona wĩra ũrĩa ndaheirwo actually nĩ ndarĩ na qualification ĩrĩa yarĩ thĩ mũno na nĩ ndaheirwo wĩra ũcio. Tondũ nĩ ndakũrire mbeũ yakwa ya kuohera thĩinĩ wakwa ya gũkorwo atĩ niĩ ndirĩ ho ndĩretha solution. Nĩ to Banya ũreka andũ arĩa matarona, na nĩkĩo wonaga ngũsupportaga andũ arĩa matarona, tondũ ndĩrona ũrageria gwetha kĩhonia. Na ndagĩtarĩ ũrĩa ũretha kĩhonia rĩ, nĩ ambaga kũhũrwo na akareganwo nake. Tũngĩthiathia ũguo tũkĩethaga kĩhonia gitũ kumanagia nginya na mĩciĩ, twambe tweherie rũmena rwitũ ngoro nginya kuma mĩciĩ kwanyu, ũkorwo wĩ free spirit atĩ wathiĩ mbere ya Ngai ũreitũrũra mbere ya Ngai waku atĩ tondũ gũtirĩ kĩndũ ũngĩhitha Ngai. Na a long intention in the heart no ĩkũgirĩrĩrie wone kĩrĩa ũbatiĩ kuona, tondũ Ngai nĩ aramenya ndanengera Banya ngari rĩ na nĩwe arahoya, kana ndamũhe kĩnarĩ arĩthiaga gĩthara gwa ciũmbe iria ingĩ ũũ ndingĩnengera onake. No ũgeciragia atĩrĩrĩ, ũgeciragia atĩ maũndũ marĩa ũtũraga wĩhithanĩtie na kũu rungu matikoragwo ho. Ta rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa mwĩtĩkia rĩ, na niĩ ndirĩ mũhunjia kĩndũ kĩa mbere, ona kanitha ndithiaga, nyambe njuge ũguo, nyambe heane disclaimer ĩyo. Ta thiĩ ũrore kĩndũ gĩtagwo soul ties, ũcoke ũnjĩre ũngĩikara atĩa na mũciĩ waku wĩna soul ties cia andũ. Ũnjĩre ũngĩtũra mũtũrĩre ũhana atĩa, atĩ mũthenya mũgima warĩtie maũndũ negative, maũndũ 50. Toria ũngĩũria ndagĩtarĩ wa mũtwe nĩ egũkwĩra, ũgakoragwo atĩ kĩrĩa kiumaga ngoro-inĩ yaku nĩ negativity, atĩ ũcinaga tuna, tondũ thĩna ũrĩ scientifically nĩ energy maita merĩ, gwĩ positive na negative. Nocio nĩguo tũro, atĩ ũgakoragwo atĩ 90% we ũkoragwo ũkiuma negative energy, na negative energy gũtirĩ kĩndũ ĩrĩ yaka nginya gũtirĩ kĩndũ ĩngĩ gain. Ũgacoka ũkarigagwo atĩrĩrĩ, nginya mĩrimũ ya mwĩrĩ guo mwenyewe nĩ ũndũ wa negativity warutia acid nda answers, tondũ ũru ũyũ nĩguo ũreyongerera nginya mwĩrĩ-inĩ waku, ũgakoragwo wĩ mũndũ mũrwaru na maũndũ maingĩ mũno. Ũgathiĩ ũgakoraga atĩ ũreciria atĩ gĩkeno gĩaku atĩ no ũgĩethire, na ndirauga ũguo atĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũnyuaga kĩrĩa gĩ gĩake, atĩ we gĩkeno gĩaku no ũthire mba.
nduri wona wanyita kiu nduri wona mundu na akiri ciake atonyete hoteli agetia mandathi ati akaruta thuruari akahingura mucibi akaja kumitonyeria na guku niki hakiri ici turarutite ici hakiri turutite ku ta nyumba ino ya Gikuyuma serious turutite ku alafu yate mwaje kuga ni uthungu uriku we ta we urie iyo ni njira ya gute Kioro West gutire mundu utonyagia kiara na guku thutha agacuna nduri wona mundu atonyetie kiara agacona ndirerirwo ni muthuri ungi burata wakwa turutaga wira nake aranjiria ati aenda gukenia mutumia wake amucunaga na ku ati niguo kamuria komeno kundu kuraikia takataka urakoma urasema ati acha najua ni kumfanya akwe motivated sijui nini nikamwambia bana wewe urajira maundu moru muno ni na ndingenda kuigua na ndina kindu ta mieri iri tari ndathie wira-ini wake tondu ni mundu tukaneirwo ni mundu mukigu fio wewe tu andu ucune na hau koguo uhoro wa kuria ni twarie uhoro wa kuria na twarie wega muno tuge mugiro ukite na kuria ni tutige kuria uru ni twarie uhoro wa kuria irio na ni twarie uhoro wa riu turenda twariririe uhoro wa kuriana tondu kuriana kuku turariana niko kurarehe maundu maingi tondu andu aya itui mathi na guku Murang'a mathi na guku Nyeri magicoka Nairobi matonyaga handu makamba kunywa njohi makariana imagine mararianira ngina bafu na kuria kioro-ini cia girabu ukaiguaga ucio ena mai maingi ucio igua maundu mangi uria mahiana ngina riu atumia magithie maundu macio nimetaga dio makamwerethe nituiguaga twina guoya tondu mathi ku maroka na mitugo iki itahiana ukaigua mundu aroka na terminology ingi itahiana koguo menya njira ya Kioro tia gwika ati tia kuhuthirwo guciara ciana tondu gutire mwana ungiumira naku umenye ukiria urie gubati no urie kindu kiria uramenya niki urari ona uria gubatie ona uria gubatie koguo no uria ni uria gubatie hena pastor murata wakwa kuria ndaikaraga na kuria niguo tuingatwo na kuruguru muhunjia ucio twaihunjagia nake muno no menya ekire uhiki munene muno wa kanitha na arikia wika uhiki wa kanitha agikara miaka iri atakugia mwana riu atumia nao no cogothie ni kuria mama niki ka kwina thina kumbe muthuri ndari ari a mbere ari agathutha na ni muhunjia ngoma shaitani ya mundu Lucifer araria nie ndira testify ka undu njui tondu twiritwo ni maandiko atiriri Mhubiri 12 mstari wa 12 ni tukaruta maundu maria twaririe ni magaoka mbere maria twaririe muhunjia ucio ariaga thutha ngina mutumia ucio anungaga maitharigago ni kuihura tarehura wega kana niki kumbe arigagwo na thutha ni kwaga umenyo arigagwo na thutha koguo andu ni mamenye ona nyau ndiriaga umira ko tumenye kuria na tumenye ni na hakirima na niguo nai maitho meguku mbere maniuru meguku mbere kanua geguku mbere magana gekiritwo mutwe-ini na mutwe wi iguru wa mwiri koguo tubatie kuhuthira maundu macio wega ona matu me iguru tondu ndikaidekerire hakiri cia mundu itina-ini ndekerire hakiri ndaini ekerire hakiri mutwe-ini koguo mutwe witu ukuwete matu ugakua maniuru ugakua maitho meri ugakua ngina brain iguku iguru nona ni kuma guku haha ngingo-ini gucoka na guku gukomandagwo ni guku iguru niwe waga kuhuthira mutwe uhuthire githita nona haha ni uru haha tufati twire njiguaga Gikuyu makiuga atiriri ati Ugikuyu ni gwika atia ni urathoni na mubundithie Gikuyu tafadhali imubundithie muhuragira ona gathimo mugabundithia Gikuyu niguo nani menyage kwaria Gikuyu na ngamenya uria ingihota gukinyira andu aya na ringi muhayaga platform at least ngariria andu aya itu ona ndagie na Gikuyu
ukahaha nie kuma ndamenya uhoro ri riu njaragia gikuyu TikTok yakwa na ndatigarire na kabira icio ingi njokie wega na mucie ndaugire nie ndire na bata na gwaka na andu acio angi itambite gwaka gwitu mucie ndathira mbere na Paulo tuyo horo umuthi anga no hingure kamera andu makuone riu de mundu ukoragwo illiterate kidogo horo-ini wa tu maundu tutu koguo ni muku ni yekagwo atia Kego ikirie o mione hau ni ukuona hau kienda save hau ri ungendeithia yuke hingure ni ndaguikirie mwena waku no kuhinya hau kienda save no amiona ndio kite Kego ikirie ringi ni ndona nguriga ko niki kiu naya oye keja kieta tondu ni bedroom oi andu a Ngai ni hakinya handu at least tukorwo turi andu acanuku na andu turera na maundu na tuteithanie nona maundu mangi twaragia tukona twi andu tutari na tabia tutari na mitugo no mani atiri turi mitugo no ni turemetwo gukinyira andu aya itu andu aya itu mekite atiriri ni magite muga bugi matu riu bugi ici matu niguo andu aya tumarute bugi matu tubatie kumarunda kumahura thi ukera mundu ndubatie gwika uu riu no ndume mundu kiama ndimwire atiriri muthuri fulani ni areka uu riu tariu athuri aya marakoma na atumia itu seriously tubatie kumeka andu a Ngai tubatie kumeka atia na wathi kumwoneka guku TikTok ni ugutwarwo njera nona riu andu aya nio mathukite na ni athuri mena tubeca athuri aya nio mareka maundu matari mega ugakora mundu uyu arahuthira mbeca tariu he ungi okite kunjerera gwakwa na ni mundu tuheanite gitio atiara akageithia mama kumwira bye na 500 riu amugeithia na mbeca icio hwaini ni ngwirwo na ngani akiuma ni andigeire ki ndigire 5 na mundu ndanjire kuri atiriri ni ndigire kindu no wana ucio ni githuri ukihete gitio ukauga atiriri aringi niguo eka ugoka ringi akongerera tena akahena ngiri nona tha icio ugakorwo wi chonjo ukamenya ni ageithania he kindu aheana tondu he kindu anyitite na guoko ukamuria atiriri muthuri tondu ni kamugate wenda kana karia kana ni gucokia guoko nyumba ni mutumia ogorire kana ni nie ria gucokeria riwe guoko ni kabo he nie mbeca ngure kana he mutumia we niki urenda kwiruirira ta politician niki njaro uguo kuithanitie kuiga hibernate nona mundu ucio mundu oronania atiriri abatie kwaririo na andu ta acio ni ndaugire atiriri andu a Ngai tigai gutwaraga andu nyumba tiganai na nyumba na micie yanyu na andu a kanitha ngugo nona ngwataniro ici mugaga ati ushirika wa nyumba ti ushirika mwega ni ushirika murumu ndamwira uguo ni tondu ni ndi muhunjia na ni hitukire maundu maingi muno na ni ndecekete ona tha ici ndirahoneire TikTok by the way hena mundu witagwo Dr. Spice yana tao guo ni anjirire dawa igwitwo Cayenne na reke ndimwire ndeithikite muno ni kunywa kanyamu kau na ndaoneire TikTok-ini ona tha ici ni punguzete kilo 4 ndari kimundu gitungu muno koguo ndari mundu mutungu na ndari na nda nene muno no tha ici nda nene at least tha ici ni sawa ani ndenda gupunguza nginya kilo 70 hau ni kuigua wega riu muthuri ta uyu wakuheana tubeca ni ndamwitire kiama tugithi handu gacai kinywa gacai muthuri uria ndatumite akimukanyanga akimwira we ni wikaga uru na ni uhitagiria Paulo uguo ndugacoka gwika uguo na angikorwo muthuri no enda ku appreciate mucio wa mundu nengera muthuri mbeca na inyu atumia
mwaheo mbeca tigai kuona mundu ucio ni mwega tuikarite nawe miaka mingi muno nyumba muikarite na muthuri miaka mingi muno koguo ndukone ati waheo mbeca ni stranger ati ni mundu mwega ati aragukenia gatheka muno we nindi guthekagia muthuri waku eke aguthekia uguo aguthekagia tondu ni acokaga nyumba gwaku na agakoma kuu na akaria irio ciaku koguo ohoro waku ati stranger ni akuhe mbeca ni agwikira credit ni akugurira wifi ucio ni urimu mundu ndagetikire maundu macio na maundu macio ni makuonania atiriri mundu ni gucimba aragucimba akunyita no menyereke ngwire wakomona we rita rimwe ndukahota gucenjia urikomagwo ni andu othe tondu ni wahutie ni mundu uyu ni akuinitiate mutungatiri wa guka haha kuga ati anga tumucangire anga ni arahingirwo nyumba anga ni areka ati ni icio ndigacanga no uri ku ucio nyingi ndathikiriria ni aturie maruto muhoere onake o ringi uka kuga ni ndirahingirwo nyumba ahoere hata yeye apige magoti tumuombe. Hebu sikiza, kuna live nilikuwa on Wednesday na de live ine ori ona ni ndari o guest na by the way I was very sick tondu ndarwarite kuma Saturday ndari na pressure njuru muno ndaimbite mwiri wothe twi hau live ine ori akambiriria kuga nyumba ni ahetwo notice athame athame na amepewa notice kwa sababu hajaripa nyumba miezi 2 ngemuria atiriri okay weru othame nyumba ore uikarite kuo miaka igana kana uikarite ku ihinda rigana atia akinjira ikarite agitwira aikarite nyumba yo miaka 6 ngimwira nyumba uikarite miaka 6 mundu agakwira to uthame na agakwe marua ma guthama tondu uikarite mieri ni uyu ni mweri wa keri utarihite haya niere ngiuga atiriri ngikiuga atiriri ndikumutindika muno totoni ndira ivu-ini yo haya sasa unajua mtu anaangaliaga mtu anaweka effort na kaaji ewe na thina tondu taru ingiuka hande mwire ni ndimurwaru we ndeithiai Nona, but nikikuja hapa niwaambie hivyo, alafu tukirikia live ino thaa ici ni thaa 8, ugiuka thaa 10 masiri urangora live ingi thaa 10 ngihoya, ugiuka thinacara urangora live ingi, ugiuka thaa 10 thaa 1 cia hwaini urangora live ingi, rucio muthenya ndamukorire live ini ta 4, uri ukoragwo gitembea uguo guku kona iyo ni live iyo ni live iyo ni live ukamukora yani mimi nikajiuliza aje okay wewe uko kwa live naomba tu pesa ka urutaga wira thaa cigana uraumagara na kuunja ukehangie thaa cigana angikorwo turago kuhoya hoyaga online mimi nikasema ona 10 ndingeruta tondu mimi ate wira wao ni waguka ni ona ndiraririkana ritwa riake angikorwo wira wao ni guka mundu aingira live-ini no agacangithia aingira live iyo engi agacangithia aingira iyo engi agacangithia yani tutaishi kazi ya kuchanga matirutaga wira aronete mero kuini mundu ni areka gukuga sipandi guku ugoka ugacangithia atare kakara tuthakira rekondi iyo ngithie wira Ebu tushare hiyo rekodi ya Pastor Maria hadi asikie. Mirake igue. What evidence? Tuthakire rekodi hiyo. What evidence? Na tuenege abete haha. Tunataka kukuja. Matirutaga wira ni turia neme. Asa mundu agakuruta wira. Fanyeni hivi. Fanyeni hivi beti aendeleange niende kwa video ni forward kwa hii simu yangu ingine ndio niwacheze. Sawa beti tatuire omothe turaka ati Pastor Mariana ni akonete andu na imaroka ona kuri ungi bauga ati ni amwitirie bia muhingure na no aroka beti tatuire uri agwitirie bia cia shopping amuhingure ki ni kwa hingura ni ngugaga uria ndamukorire online na kijira so mi kuingia online nikaona ameni request niwe guest so akaanza kuniambia Betty wewe uko na shida kwenu kuna mashida mingi sana kajiria kujuria ora maba kuria mundu mamu wanyu akoroko kimura gicagi obviously si mamu wanyu ako gicagi nikamwambia kwenu ni wapi Gatanga
So tukianjĩrĩria kwaria akĩnjĩra Betty niĩ ndihe maũndũ maku maingĩ na ti mega mangĩ, niĩ ndĩrenda woe namba ĩno yakwa ĩ happy-inĩ twarie nawe WhatsApp-inĩ. Immediately kwenda kĩrĩa nini live yake. Aya mimi akapata kama nimemwambia hai, akanipigia simu akaniambia nataka kuongea na wewe na sina credit, so ikanibidi nimwekee credit. So tukaanza kuongea, ndenda guthie kirima-ini ni undu waku na wina bahati muno he mundu ungi guthia ni undu wake we maundu maku credit ya how much? Beti, credit ya how much? Oh, credit siwezi kuvuka kama ilikuwa ya 100 ama juu tulikuwa tunaongea na yeye sasa. Na tukuongea na WhatsApp, tuliongea simu. Haya, kiajiria kujira. Credit ilikuwa nikaamia hivyo. So hapo ndio akaanza kuniambia nimtumie pesa. Nikamwambia for now mimi niko na I think okay, pesa yenye nilimtumia ilikuwa 5,000. Juu hii ingine 2K nikienda kumwekea sister yangu alinikataza. Akaniambia kwanza usimwekee, ngoja kesho akuja kuambia. So nikimpigia the following day akakataa kuchukua simu, ndio nilikuwa nataka nimwekee hiyo 1000 nini. Juu hata nitaenda kwa M-Pesa nitolesha hiyo message nikimtumia pesa hiyo 5K. So akaniambia leo Betty niĩ nĩngũgũkombera mbeca imwe tondu maundu maku ti mega na hanini, nimehudumia watu wengi sana wa mambo yao imeenda vizuri, na wewe kuna mtoto wako mdogo, mtoto sijui nini ako na mambo zingi, yani akihodwa mwana kimakia. Koguo niĩ ona ngiruta mbeca icio niĩ ndarutire nĩ ũndũ ũrĩa njĩra. Haya rĩu niĩ kuma hĩndĩ ĩyo ndimuhuragira thimu ciakwa ndanjoyagira, ndiramukorire live ĩngĩ ĩrĩa mũraragia Pastor Salome ĩrĩa araragia. Sasa nyaliona nimeanza kucomment hapo pesa yangu wewe Nikoni sijui nini ndio akashuka. So hata mimi naweza taka akuje hapa nimuulize, na mkitaka hata message ilikuwa ya last year mwezi wa 8 nitaenda kwa M-Pesa nitolesa hiyo statement na nitatuma hiyo message nikimtumia pesa. Na achukuangi simu zangu. Ako hapa chini anakusikia. Achukuangi simu Muulize zangu. ako hapa chini. Na kumwambia naitwa Betty mwenye alikuwa anaongea na yeye Wadhika. Akuja nimuulize maswali, bona achukuangi simu zangu na bona akanidanganya nimtumie pesa. Juu ni kama hiyo ni definer. Pastor ni definer. So naweza daka akuja hapa mimi nimuulize hizo maswali. Na mkitaka hizo message kesho nitaenda kwa cyber rutilie message hiyo ya M-Pesa yake demutumire. Tulimtumia pesa ngapi? Ilikuwa nimeona ni 5K juu 2K ndio nimeweka 760. Na sisi alikataza yake akairetu. Ngiri 5. Na hiyo message ndina evidence to nigurutia message. Imagine andu aya mutirahuthira mitwe yanyu wega ona inyu. Urathi kuherwo ni maraya. Mano. Igana ugatumira mundu nigetha ngugire na hoya. Betty tebujurie Betty kiuria Betty niki gia kuguciriirie utume 5,000 kuri we? So kuna ile story aliniambia kuhusu mtoto wangu, so hiyo ndio ilifanya sasa nitoe pesa haraka sana. Turero etagwo Mariana, tatwire pastor ucio etaga tetu nani no juga na tigu etagwo pastor. Etagwo Marina. Etagwo Mariana pastor Marina. Kiria Prestige. Eno ni Prestige eno ya Pastor Zakayo, Mwangi Zakayo. Uyo makareke itwirute mundu gwitikagia Ngai wake no ti kunia shokie bisha. Reke itwirute mundu gwitikagia Ngai wake no tige kudimini Ngai waku. Tondu ariri gutie hindi onawe ungikihoera na thina waku kume na Ngai waku akuigwe. Rori ati akwirire mbeca ni ciake Bete. Alikwambia pesa umtumie sana. Anjiria thiete kirima-ini kuruta igongona. Ngimurika kwina igongona riruta o mundu atari hau. Akinjira we aruta magongona hatari mundu. Arutagira ngina andu me outside country. Igongona meko mundu. Na nguria terere It is true. Mutumia wakwa kungihikio mutumia ke niĩ nĩ ndamukorire ngia niĩ ndamukorire kuri ari ngia maeni mama kereke kwire andu ni tofauti no niĩ ndamukorire ngia niĩ thiburi tucothaga tumia maeni mama ke maeni
atumia marathie mundu aikia number 2 ciugo iria ahetwe ni muthuri kuhusu first wife ni cianjagia kwa attack nacio mutumia uria akanjia kuandika message. Unampigia simu ya nini? We mutumia first wife ukahurira muthuri tondu nduramuona, waga kumuona waura thimu second wife akoya thimu akuria unamtafutianga nini? Ni nini yako ameenda nayo? We tigai kuga mimi ndiroiga atiriri umenya ena atumia ri umenya akihura thimu yake no njoe tutige ohinga gikoyo tutige ohinga wacha hiyo hypocrisy wako utire kindu ta kiu hypocrisy arafu ngoria atiriri mamake niki tondu gutire muthuri niki oguo first wife oire muthuri magithambania magikinya makinyete ri niki tondu second wife gutire wonekaga uka arogote cokora bara thambie ona thakire kindu kihikio ona thakire kindu mimi wewe ndumaine we mimi reke twetekere reality na tutige mbara kuna sio nini mundu akakwendia mugunda ta wa Eliza ati athi kwendia bati muthuri agura mutumia wake retiga mbara nie ndaga gukura githio njurie kiuria niki tukire eno tha ici mundu aromenya waku my friend ndakwira na nie ingimenya oguo muthi uyu na makaburi ingethie njuci ngatigirira ni wakua aski toria aria me ground my friend tukuheri ndakwira tiga kunjira oro wa my friend hutia gwakwa kuonie ndikoira no dojo ndakwira hutia niki mutha nini gothie kurogota mundu barabara Eliza no twakamanganite ona ni ndanaka na ngoro no ngoro yakanire ni uri muria ndari naguo mundu meathia ari kuria thie tiga kumukinyira mwanaume atikuikania tukioranagia wana ndagika ya muico nire mundu okite kuiyuria itina hau okite kunjira ati sijui kuoga then ndangiconoka no thina ni gukuruma niguo ndakwira thina ndukarumwo no amenye na mutumia wake ritiga mbaro nawe horera we njuo ndingihorera reke ngwire agiro nake guka mbere ni kia muoyo tene mambaniririe ndakwira ni hakwa according to me nie we ni kwa nini atumia ara maingira mucie wake ni aria manaima mucie wa mbere kiu ni kindu kia mbere na kwira atiriri mama ke ni ciana cia kurekeria thina nuona mutumia oimira mucie wa mbere thina we mo otiga na thina nuona taru yo ngiingatwo no muthuri wa rikare kwa gukuhikia ndakwira nani atiriri ciana cia kurekeria thina tiga kunjira ngutire undu tungiguithania wezi ungikorwo okire ndakwira ungikorwo okire ende yo twambanagiriria ri twambaririe twi hamwe mutumia second wife ara gikombe na ni ndege giciko mutumia wake reta kuya tia buri agorwo na buri cia muka wa mbere mutumia wake reta buri cia muka wa mbere na hau etekire ni ro riu uroka gwitu uria ui kwioga ndu Nini tiga na gutarura ni reke ngwire ni ni njoi a friend oye mundu agithia gitwara mama ke thoma ko rero gukuthi ira mama ke thoma ura rero gukuthi turafikiria ta unafikiria kama matako maragita matako na neguo kore it is on we are denying the reality hakuna mambo na denying the reality hakuna reality hapo mimi kukurenge public ndio ndo tungeiguithania no ngenjera mimi aboyaria makasiriko twarie ma abotika mimi ngwire ndingi nakuna tutingionana na mundu tukimiranagia bara tugiitaga kimira o indi mundu ndona ni agura ngari o indi wona mundu ni agura broti o indi wona mundu ni arugamia family ni no ukite gwitua ura wina kiino kiega ndakwira ni ro ngitikia atirere mimi atumia makoraga arume ni arume makoraga mutumia makabura ni ndirakwenda na ni ndakwira kiu giaku kingi haicwo ni muthwa ndukireke ngurikirie ona tumia ya meja makire no gutumona yo haicwo ni muthwa my friend atumia meja ndukamaire na ni ndire mutumia wake ri we ndaigua ni mwaguruka muno ungigua ni maguruka umwe ugathie no umwe ungigua ni kwagurukwo ni kwanjia irumi njuru guithia mundu tuthie na mbere na mujadala ha njuka kuruma Mothe okire kuhambia pressure no kwaria tukwaragia ndungiamugoithia tutikwaria ndeto ta icio tutikwaria ugathie mwanjari kwira andu matikarire niki wacha mamake kwanza akae na hapo juu awa mama jana kulikuwa na story huku andu mena maruo atirere tiatere leo tukwaragia tio urituhie hakuna onake mwenyewe ni atwira atiriri atwira face the reality ni ate muracoka gutwira tutiari ohoro weci no watu walikuwa wameingia hapa wameanza kunaona matusi ndio life ya kwera rumanua mimi wacha basi na sasa Elizabeth
Huyo Manta mwanaongea hivyo, hakuna kitu yenye anajua. Anajua tena amesemaje wa bwana. Wale wako town ndio wanajua hao wanaume wao. Kwa hivyo asitetee mwanaume. Mwanaume anaweza kuwa hata ako na wanaume 20 na nyote hamjuani na wengine amezaa nao. Nani ndirarega njeni wacha azae na wao huko, lakini kutini mi kama sijui kama utolewi kwako na mtu uwezi toka, lakini ati ukijua ati unaweza fanya, hata huyo ako town, hata huyo ako na yeye anaweza hata fanya zaidi kukuliko. Usicheze na siku hizi, wanawake ni wabaya. Kwa motinda gokiruta guku nie kama udira ugire ni we mukuna uchiherere ndakirio togotiganira TikTok kama dorari ukari ukarocio ndio ugathi kuneitha ndikwenda kama waku resurrection umaigotine gukate atubigire uranyitirwo no kama wamekuwa Yesu kwa meno na ndienda udoge ndurathoma raini kama udira kwenda anymore niende na ukacherera ino keki Washington ade Washington kama usisi hapana tambua Yes. Gwera pole kawene kama upole no mugozake mu juice. Niona kuhererie. Ona digena mundu ta kama wakuhererie. Mugozake mu juice we nawe kiaweroka wakwa guku. Eno goma kamu na wakinya guku. Usho wap. Na ate ahere mwite mundu kama wocheherera soka kwi mumana yosio waku kuria uma. Dienda gotha kama uke mu juice. Kwenda. Ide woni akoke mu juice na wewe ije. Kile na ndo TikTok ni ndio niki ureka guku you are dead to me. Tamba mugozake mu juice wewe. Ina straw. Nikwezi kwata kama ukaraingira live na video na John na straw. Uriana. Urasiragia tinu no disadikio na muthuri TikTok. No yega tanukete. Karaingira na video na straw. Katira kionire kamwana karaka kareta nake miaka 15 ri ati rwatie gudikio na mundu gikama uyo. Stay the fuck away from me. Direnda uchehere niki ureka by the way guku. Tusoke kwi mumara yosio wako turite wiki cigiri. Niende cheherera actually na wiri aratacio kumara ni troll TikTok. Ya na do. Kenya beji nage makara. Jinage makara. Niki ureka Friday TikTok muthe utuko mugima na dorari ko. You think we are hiding shit right now? Karo ndakwirokire ndineno reke nyambe ngomute nigetha ukire. Karo waria ringi no gukomute ma. Ate to sabithie fio resirika ndothie kama ndothi kwe mumara yose waku wa South Africa kasia wewe kwema. Die karo magukomute haha. Resiri niki uteagira kiama na mutoriri ni ngomeno. Karo gukomute haha. Kuyeno. Karo riu uri turatua te auka no jaji uri tura auka newe. Kenya bejinage makara Kenya bejinage makara goko magaikaro ne gogo mute wana waria ri ndugatetere oyo ciro ithe mutirenda kumenya ma ino niyo ma kana tabua karo asha eyo tigana nayo ino niyo ma afkania due fagas nie tutire na Kamau anymore na mundu ri ukagwetera Kamau hakuhi na ni ngamugutha ngundi ya mugongo. Haya ni twaigwa ni tukina icio na nie no nyende woho nginya miaka 50 ni wona riu ni woho beherere mundu ndabicana na atumia giki ndi mutumia gitagwo Wakairu weheria ngui haha tafadhali njukithio nani admin nishukishe usukithio tole ngui
Naigua ndakari muno na ndio ndirakuhete gitio ka ndeno. Nilikuwa na nimekurespect. Imagine ndingĩeciria mwanake ta ati wakairwo no uke kwarĩrĩria mahĩtia ma. Kũnjagira gĩtio nĩ ũndũ wa ndeto Mũhikanie mũcoke mũkarie ndeto cia. Ndakeherie. No Komentagĩra wega gacũnĩ gaka. Gacũnĩ gaka nĩguo tũkendete. Kaguo gaka nĩguo tũkaraikagĩra video ciako no rĩu nĩ karambiri gũcangarara mwana ũyũ nĩagĩte ikai akanyarara andũ. Akanyarara andũ. Ambi gwĩkĩra.